gutire muthuri uhikanetie uthiaga akagira mutumia ungi akihunjia kana agika undu ungi tiga kuhura umaraya. Tigagai kugemia kuhura umaraya mukagwita polygamy. Polygamy ni ritwa ria ritugiritio ria kugemia ahuri maraya matige kuoneka mari oru muno. Muthuri especially within wa Christianity witikitie ati wagire kuhikia mutumia umwe kana ni wereire mutumia waku kiriko ndikenda ungi we niwe wakwa wa maisha. Riria waumia kaguru na hau nja wathie kumba muhiki ti side chiki aca ni umaraya kuhuraga reke twitikanirie umaraya wathie uguo wa upgrade wona ni ugutua ona uyu ni ukumutua official. Koguo twambe twitikanirie wega atumia gutikindu ta polygamy kia mundu mwaneranira iriko ati ni mwendo waku na wewe mwendo wake wa mumwe ucio ni umaraya. Ndukanoyane na mundurume under any circumstance ati mukuranie angikorwo ndari na mbeca ihinda nirituonetie ati arume makoragwo mari yaku kana mundurume akoragwo waku uhinyaruine tondu ndari na mbeca. Agia mbeca ri agathie akagira the love of his life maka enjoy mbeca iria mwethete nake na ndukanjurie kana wambiririe kuga ati mbeca ni muthuri wethaga. Riria muthuri ahikia mutumia amuiga gwake nyumba amuhurage ciana ta ngia ya ngari agekira namba 2 3 ambagia 1 2 3 gathigo 4 5 mutumia ucio ndari ndungi angika niki ciana icio raciara hati nyamu ciana icio raciara hati mburi ati ni ikurekio ruru ikarie ni ifataraga mundu wa gucirera. Koguo mutumia ucio wira full time otoria we wira ugicaria indo icio racaria ti ciaku we wiki ni cianyu na mutumia waku tondu mutumia waku niwe unyitereire mwena waku wa kurigitha kana gutherema kana generation ni uratindikithia generation yaku na mbere. Taririkana wega nginya gikoini mutumia agiaga ciana akamba agacitwa kwa muthuri na ni nda yake yakua no ni tondu wa gitio kiria arahe murumeri agatwe ciana kwa muthuri. Haya ndukanahikire mundu ena thina ati nigetha mwethe mwinake mwi hamwe amu angikagia mbeca kwino hotekeku munene muno nyakariganirwo na thiethe mwendo wake mamumunyege mbeca ciaku. Haya muthuri athiaga ni kwenda na acokaga ni kwenda muthuri ombanaga ni kwenda hatiri kindu akoragwo agite thayo cio maugaga mathire ni kwaga thayo angiwetha kuu gwake nyumba no awone no indi athire kuwetha kwa mutumia ungi nake wina make. Riria akawaga kwa mutumia ucio ri agacoka gwaku riu tondu mundu ucio thina wake ti thayo thina wake ni kuremwo gutem kiria gigatagati wa maguru make ni mundu remetwo ni kuhinga nyororo ya mubuto. Reke ituiguthanirie uguo ndukanateanerie muturira waku tondu ni wahika ukio ture wa muthuri guo amu muthenya uria agatiga agaguteanira kana akurebania guo ugakorwo tari hari ori. Tiga ukomereria ati nigetha utarwo wi mwega guku thi gutire mundu mwega tiga Ngai. Ngai nowe ngikorwo mwega hari we na hari andu. Tiga kuruta thinjo kana sacrifice iria Kristo arutire akuri aria magetanio nake we ugetua mwega ukahinyiririka kihiko giki gigagutanga ukarigwo ni depression ukahona depression ukoherera anxiety ukathi panic attack yani maundu mothe maihuhokanio na imakani na ituada magagukora ukiuma kihiko-ini kiu nduhana na ndutarie we nduri Kristo. Kristo ni arutire wira wake na ndukanahenio ni mundu ati Ngai ni athuire andu aria maumaga ihiko-ini. Ngai ni baba waku na baba waku ndangireka wikare handu rahinyiririka tige keno giake wikare handu uhinyiririkeire ati nigetha uthurie kihiko. Aca wira wa mutharaba ni warutirwo ni Kristo ti atumia magirire kuruta.